so ukiagarara ikiro itiganite iriheanitwo ni gatiba ni undu wa kwaga makomishoni a komisionio. President augite IEBC ni gituge gia bata hari mwathire wa bururi na irabatara andu mari na gikiro kia iguru kia wihokeku. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections. The spirit of NASTCO is the spirit of unity, bipartisanship, and consensus building, values which have helped our nation overcome its most challenging moments. Even as I assent to this bill, I look forward to supporting and facilitating any other outputs of the national consensus that was NATCO to ensure that Kenya moves forward and with as many hands on deck as is possible. The leadership of Parliament, both on the majority and minority sides, have heard what the leaders here have said, and they should proceed with dispatch and expedite the other recommendations that are contained in the NATCO report and process the necessary bills and interventions that are necessary for us to actualize the output of that report. President William Ruto ni augite mathina mamwe magumire bururi marabatara ihinda iraya gwetherwo kihonio noti mirurungano. President augite mathina macio marabatara unyitaniri wa honge ciothe cia bururi niguo gwetherwo kihonio, akiuga thirikari yake ni ikite ori ingihota kung'ethanira namo. No nao atongoria a Azimio hamwe na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka maroga no nginyagia bururi waranirie gutari kwihura githuri. Kalonzo akira President eherie afitha a borithi barabara-ini cia Nairobi na oho akimuria atigithie wira munene wa borithi Japhet Koome. The Kenya we want convention. Out of that will come out recommendations that will help us to resolve this issue once and for all. And that will be my proposal, Your Excellency. I think that Kenya deserves better. The issues of employment, the issues of discrimination, the issues of corruption, the issues of gender, and so on, are issues that need to be addressed in a wider forum. I think that it is possible to do. It is possible if there is a will to do it. But now is the time. The country is at a crossroads. Can we, for a beginning, even in order to bring the country to normalcy, can you, Mr. President, order the Inspector General of Police, if he doesn't resign, can he remove the police from the streets? Can the army get out of our streets and back to the barracks? In the situation we are in, we want to call upon the people of Kenya that violence begets violence. Now that the President has accepted to have a discussion with our young population, with our leaders, we call upon the people of Kenya to give dialogue a chance, to give consultation a chance, get off the streets, stay away from destruction of property, because Kenya is greater than all of us. And therefore, we have yet another opportunity as a country, Kenya being the resilient people we always are, to come together and figure out the future of our country in a manner that makes sure that we address the existential challenges and threats that face our nation.
Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa igoti inene kũrũgamia kwa ihinda ndundu ĩrĩa ĩrathuurĩtwo nĩ president ya gũthũrima thirĩ wa bũrũri. President William Ruto nĩateteire ikinya rĩake rĩa kũmĩũmba. President augĩte aratacũkĩtie ikinya rĩa kũmba ndundu ĩno arĩ njĩra ya kũrũmbũiya mamwe ma mateta marĩa Akenya marĩ namo na gũthũrima kana bũrũri nĩwonete umithio kumana na ngombo iria ikombetwo. Igoti rĩrarũgamĩtie ndundu ĩyo thutha wa Akenya atatũ gũthiĩ igoti-inĩ makiuga president nĩagararĩte gatiba kuona wĩra wa gũthũrima thirĩ wa bũrũri ũrĩ rungu rwa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Which was initially committed to those which are eternal. We pray to you, our Lord and God. Kenya, being the resilient people we always are, to come together and figure out the future of our country in a manner that makes sure that we address the existential challenges and threats that face our nation. And that's the reason why I set up a committee to work and audit our debt, for us to interrogate our expenditure, and for us to work on anti-corruption. I want to encourage Parliament to expedite the conflict of interest bill that will support our anti-corruption measures, especially in relation to public officers. And I am hopeful that these are some of the conversations that we will be engaged in going forward. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto o rĩngĩ nĩonekete kũruta ndũmĩrĩri ĩtaratwarana na maminista ake thirikari-inĩ kũrũmĩrĩra riboti ya mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku kũrĩa president augire thirikari nĩ kũrenga thabarĩ cia nja wa bũrũri cia atongoria na gĩcunjĩ kĩa 50%. No riboti ya minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u ya mũthenya wa ira nayo yugĩte atongoria a thirikari mabatiĩ kũrenga thabarĩ na gĩcunjĩ kĩa 20%. Rĩu mũingĩ ũkĩrigwo ũgwĩtĩkia president kana minister wake wa kĩgĩna. Riboti ya Ndung'u yonanĩtie ũgũri wa ngari ũrengetwo na gĩcunjĩ kĩa 100%, ũthondeki wa nyũmba werũ ũkarengwo na gĩcunjĩ kĩa 100%, nacio thabarĩ cia nja igatinio na gĩcunjĩ kĩa 20%. Of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies, while a new policy on transport for public officers will be developed. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ndagĩtarĩ arutwo maraire mahũrĩte kambi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nja wa wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩũria thirikari ĩmandĩke wĩra. Ndagĩtarĩ acio morotete thirikari nĩ gũthiĩ mũgarũ na wĩiguano wao, kũrĩa thirikari yeranĩire kũmandĩka wĩra kahinda-inĩ ga thikũ 60 thutha wa mandagĩtarĩ kũnina mũgomo wao. Marenda ndagĩtarĩ arutwo 1,500 mandĩkwo wĩra na marĩhwo mĩcara ĩrĩa yaiguithanĩirio mwaka-inĩ wa 2017. Jabi Wajao nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ igeneirwo nĩ mandagĩtarĩ arutwo arĩa magũkuĩte ibandĩko ciĩna ndũmĩrĩri itiganĩte, makiuga ministry nĩ ĩregete gũtĩa maũndũ marĩa maiguithanĩirie mekũhingio nĩguo macoke wĩra. Mandagĩtarĩ maya marekinyirie nja ya wabici icio makuĩte mĩrengeti na ngodoro cia gũkomera nja ya wabici icio thengia ya heho na mbura nene, oho makuĩte cai na mĩgate cia kũrĩa ũtukũ mũgima nĩguo mahote gũkeithia nginya kĩroko makĩenda mathikĩrĩrio. We should be posted 30 days after clearing medical school, but because of the lags and the hitches that we are facing in the ministry, we have these delayed timelines. So all we are asking is for us to be given our rights, and that's to be posted in time and to be posted according to the right times. According to the collective bargaining agreement made in 2017 between the KMPDU and the Ministry of Health.
maugite ati maiguithanirie na thirikari ati thikũ 60 thutha wao gucoka wira ni gukugia na mogaruruku ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri na madagitari 1,500 ni mekwandikwo mawira na marihwo mishara ta uria yathiriirio mwaka-ini wa 2017 no gukinyiria riu matire marona ona riendekithia ona rimwe ria maria maiguithanirie rihingitio. Barua haziwezi kutoka kwa sababu wajua pesa haipo na wanataka sasa kubadilisha ikue ile ambayo inafaa, ambayo ni kama 1,140 hivi. Sasa wanasema ni nusu ya hiyo. In fact wamekata na 93% ikafika 70,000. Hata hiyo 70,000 70,000 wanasema kwamba hiyo pia inaweza kuwa ama inaweza kosa kuwa, na hiyo haifai kwa sababu si hivyo ambavyo sheria inafaswa. Makinyiriirie kuga ati matikugwa kuona ati thirikari ikoretwo ikirekereria madagitari arutwo aria matanyitwo gukorwo manyitirire ruhonge rwa ugima wa mwiri na njira nene. That picture alone should tell you that what we are doing is really not right. And as the Kenya Medical Association, we have over the years advocated for what we think is the solution to this human resources for health quagmire. Maugite ati thirikari yaga gukinyaniria mendekithia mao ni mekuiga thimiro yao ya wira nginya matigirire kihoto kiao ni giakinyanira na madagitari arutwo ni mandikwo wira na matwa mathibitari matiganite niguo marikie kothi yao ta uria kwagiriire. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jabi Wajau. Thegio Jabi Wajau ni riboti tugitigana na icio cia ugima wa mwiri riu tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kuria amemba a bodi cia arutani a junior secondary gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya mũhuro ni mamũkĩrĩte mathomo ma kũmateithĩrĩria ũtongoria-inĩ wao. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Embu Kipruto Kosgei orĩtie amemba ya kuongerera njĩra cia ũthundũri kũrĩ arutwo nĩguo makorwo na ũcindani wa gĩkĩro kĩmwe na arutwo arĩa angĩ kana arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Matewadia wa Mũrĩithi no twarĩrĩrie riboti ĩno. Mathomo ma kubigia amemba a bodi cia arutani a junior secondary mbere ya mũburo kaunti-inĩ ya Embu matabanĩtio nĩguo kũmobigia njĩra cia ũtongoria rĩrĩa marathomithia arutwo na kumabe rĩera rĩega rĩa kũthomera. We are very grateful that the members of the board are going to be taken through several aspects of management in our institutions, and we want to really sharpen the skills and so that we have board members who are competent in discharging their duties. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Embu Kipruto Kosgei ugĩte mathomo maya mahĩmbĩrio arutwo nĩ mekũgĩa na mweke wa kũgĩa na ũgĩ wa gũcindana na arutwo arĩa angĩ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Our expectation is that when the Board of Management go back to the institutions, they will be able to discharge their duties, and this will translate into good learning outcomes, good learning environment in our schools, and actually confidence by the parents as a result of the good practices. Gatagata-inĩ ka mathomo marĩa amemba aya mathomithĩtio nĩ bamwe na kũramata mbeca, ũtongoria wa bici-inĩ na wandĩkani wa aruti a wĩra gatagata-inĩ ka mangĩ. Hĩndĩ ya mathomo macio thukuru ingĩ 7 gĩcigo-inĩ kĩa mbere nĩ igwetetwo gũkorwo gĩkĩro kĩa kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ riũa na kũrabatara ũteithio wa thirikari. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thegio Wadia ni riboti yo tũgĩthiĩ na mbere a Kenya arĩa maikara hakuhĩ na ihumo cia maĩ nĩ morĩtio gũciramata nĩguo gũteithĩrĩria honge cia ũtambia wa maĩ gũkinyĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 kĩrĩa gĩtanyĩte gũtigĩra Mũkenya wothe nĩ atambirio maĩ gwake. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũrugũria wa mũtaratara wa ũruti wa wĩra wa mĩaka 5 wa rũhonge rwa kũramata ũtambia wa maĩ rwa Tana Water kũrĩa ũcenjia wa rĩera ũgetetwo ta kĩmwe kĩa iremithia iria irahotomia kĩoneki gĩkĩ. Thauri wa Mbogo niwe na riboti ĩno makĩria.
niguo gutigirira muingi uria wikaraga matauni-ini ma matura-ini ma kaunti cia Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru ni matambirio mai. Akenya aria maikaraga hakuhi na ihumo cia mai ni moritio gucira mata kuona imwe ciacio ni irikitie kuuma kurumirira mogaruruku ma ucenjia wa riera. Ritana riri rikitio hindi ya uruguria wa mutaratara wa uruti wira wa miaka 5 ya ruhonge rwa kuramata utambia wa mai rwa Tana kaunti-ini ya Nyeri, kuria rurauga ino noyo njira ya gukinyaniria kioneki gia thirikari kia mwaka wa 2030 kiria mukenya wothe arongoreirio gukorwo atambirio mai gwake. Ni one of the areas muhimu muno ku make sure ni twahota gwika recovery ya catchment area nigetha wakorwo ni damu turenda gwaka twikona mai, wakorwo turenda gutwarira andu mai tukona mai, tondu no twari uhoro wa mai no tugie mai mbeca cia gwaka cia kurehe miberethi no tukorwo tutena mai. Na uria turabanga ni gukorwo ati kiwango kia 90 hari 100 kia andu aria tukoragwo tukihe mai ni megukorwo magikinyirwo ni mai kwa uingi na kwa uiganu. Ona kuria uguo ciuria cia uria imwe cia tabarira iria iri rungu rwa kioneki giki kiria kirabatara ciringi bilioni 65 thiini wa miaka ino 5 igukinyanirio ni ciumiritie na njira nene. Muikariri giti wa ruhonge ruru wa Nyagathaka akiuga no nginya tabarira ici ikinyanire. Twamithondeka ni twacoka tugaikara thi tukarora priorities ka mbeca iria twinacio no budget yawe koragwo ri budget ya miaka 5 nigetha tukahota guthii gusource mbeca ici kuri development partners na government of Kenya. Andu acio watara andu 190 ao mena mai maiganu thiini wa kwao na nigwetha by 2030 tukorwo tutigitie hanini tukirie iria iragwo niyo target ya gukorwo mundu wothe ena mai. Ni twihokete na ni twitikitie ati ni tukuhota gwika uguo ni resources iria tu factor in thiini wa strategic plan ni tukuruta ira na thirikari ni undu wa kuhota kuona mbeca icio irabatarania andu kiumbe ona nginya andu aria supportaga development. Ginyanagia na riu gicunjia kia 70 kia andu aria mari kaunti-ini ici 5 na matambirio mai riri tabarira cia gwaka mitaro ya mai ma giko iri ikiro-ini itiganite cia gwakwo kana kwagirithio. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thegio Theuri ni ripoti iyo. President William Ruto na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni maiguithanirie kuumba ndundu ya andu 150 aria makumurika maundu maria marahutia bururi no ria magietherwo kihonia. Makiaria thutha wa mucemanio wa keheri-ini mari eri thutha wa president gwikira kirore watho wa commission ya IEBC area cia maiguithanirio miario ino ikanjiriria Jumatatu ya kiumia giukite na igathie nginyagia muthenya wa Juma ikimurika ona maundu maria mbeu njithi arikaria Gen Z maratetia utonga wa bururi o hamwe na mathire na maundu magi. And we have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya, the other 100 will be representatives of all the other sectors, the religious community, civil society, professional groups, political parties. This forum will begin on Monday next week and end on Saturday next week. It will be a 6-day forum and will propose the way forward for the country. In the interest of making sure that we live within our means, all participants will bear their cost of attendance. This is the result of the consultations we've gone through this next week. The various stakeholders will be required to submit their representatives by Friday this week. Thank you very much. I will ask former PM to. Do I say I have nothing much more to add? But I'm happy to confirm that we have had consultations, and after extensive consultations,
we have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today, so that a lasting solution can be found. Because of restrictions of resources or limitation of resources, we've agreed that everybody else will bear the cost of coming to this meeting. But we want it to be a really very engaging conversation on the way forward, so that we deal with fundamental issues that are affecting our society today. We know there are many, but they are actually solvable. But we need to begin by identifying, secondly, coming up with the solutions to these problems. So we think that this forum will work and will help us to move forward. We want representatives from political parties, religious groups, from the civil society, from working community, from the employers and professionals and intellectuals of our country, the youth particularly, because as I mentioned earlier on, youth actually the majority in our society today, and we want them to be properly heard. And then the several issues, some of them which have been mentioned already, the issue of unemployment, issues of corruption, the issues of ethnicity, debt in our country and debt servicing, and generally management of the economy are issues that we need to talk about. So we look forward to getting this process started. Thank you very much. Idare mwirare ditokwamba kumuka ohani nitudogathi haraya nturashokereria Thasha mwanya nego ikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro ma inoro miaraho na riu tukira kuria kaunti-ini ya Naikuru gikundi kimwe kia andu ethi nikiambiriirie mutaratara wa guteithia andu aria matehotete matura-ini ma gicigo kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Gikundi giki kia Rotaract kiuritie andu ethi matigetikire kuhuthika ni ateti gutumura ngui guku bururi-ini indi makuruhane na maundu ma guteithia muingi matura-ini. Ani Ngige wa Nyamu na riboti ino. Gikundi giki kiambiriirie na gucera ceceni-ini ino ya ciana ya Monica Memorial Development Center mwena wa Kabati Naivasha kuria manyitanĩire na ciana ici na kumaruta mathomo ma gucora itemi-ini ria kumagacĩrithiria mathomo ma mutaratara wa CBC. Thĩinĩ wa CBC ni kuri art and craft na ni very important tuonete mundu wina skills agĩũka na ithuĩ gũtũteithia ta arimũ nĩgetha tũhote ku implement ona rũciũ matũtiga. Kuringana na urugamiriri wa gikundi giki mubango uyu wa gucerera aria mari matura-ini na kumateithia makoretwo makinyitanira na andu a wendi mwega. Tunyitanite na district ikoragwo United States, Arizona, na uria mekaga marogotaga indo icio United States kuri andu aria matiganite nacio magaciikira container na magacirehe guku na niguo tuhote guteithiriria andu aria marabatario ni indo icio. Na nituonete uteithio munene muno kuma riria twambirie project ino mwaka wa 2018. Indo ici ona twamukagira mabata maingi gukira maria tungihota guteithia, koguo niturahoya mundu ungihota gututeithia atuteithie. Oho gikundi giki ni gitugite aria mari na mawathe ma guthie na indo cia kumateithiriria gwitirithia. Nituko muno na thina wa wheelchair na tutihota ringi kwigurira tondu ni urakora wina majukumu maingi wi ta muremavu. Tukoragwo na mathina maingi muno tondu ona guthie kioro ndungihota guthie kioro
tondu taru ndingihota kuma ha wheelchair ino hote guthii haria hangi ni tondu wa mathina ndimuhurange maguru guku nyunero na ona uria ngitagu ikiria ingiuga kuri thirikari no ndimahoe na gitio matuteithĩrĩrie na wheelchair kana FIFA ciothe cia guthii tondu twitaware mafu ni tukoragwo na thina muno tondu utari na wheelchair nduri undu ungi ona ungiheo ona ngiri icio maheanaga igiri itingiguteithia tondu hau icio ni kindu kinini no ina wheelchair ni kuhota guthima wira-ini maku. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Ani Ngige wa Nyamu. Thegio Ani Ngige ni riboti iyo. Mathukuru mothe kaunti-ini ya Laikipia ni moretio kugathika njira cia kugetha mai niguo gwitiria thina wa unyihu wa mai uria ugamagira kundu gutiganite kaunti-ini iyo hindi ya riua inene. Niritana rikitio ni arugamiriri a ruhonge rwa kuhurana ng'aragu bururi-ini rwa NDMA mari mihango-ini ya kuheana matangi ma mai thukuru-ini wa Uasonyiro Laikipia ya Rugongo aria maugite arutwo aingi ni mathinikaga mathukuru-ini ona micini riria kwaga mai. Hii ni mashule mingi ambayo National Drought Management Authority ilisaidia na miche pamoja na matangi ya maji ili iweze kustamili ukavu wa area hii. Area hii ni kavu zaidi, lakini ni furaha nyingi kwangu kuona kwamba ile miche ambayo tulipanda over 97% ya hiyo miche imekomaa sasa, na in the next 3 or 4 months itakuwa watoto watakuwa wakipata matunda kwa mashule. Tulianzisha hiyo program ili kwanza kuonyesha that hata kama area hii yetu ni dry, area hii ya Laikipia North ni dry, miche ikitunzwa mzuri na ikipewa maji mzuri itastamili ukavu. Tugitigana icio cia Laikipia rutorore kaunti-ini ya Narok kuria Commissioner wa Narok Kipkech Lotiati ni ahete mukana kuri aici a mahiũ akimuria macokie ng'ombe ithano iria ciairwo tharĩkĩra-inĩ iria yatafanirio muthenya wa iria yatafanirio tarĩki 24 mweri muhituku. Akiaria hindi ya mucemanio wa thayo, oho augite thirikari ni ambĩrĩirie uthuthuria wa tharĩkĩra ĩyo iria yacũngĩrĩirie wanangi wa indo, wici wa ng'ombe gũkũ na andũ 11 magĩtigwo na nguraro. Gavana wa kaunti ya Patrick Ole Ntutu ni orĩtie aikari kũrũmĩrĩra watho handũ ha kuoya watho moko-inĩ mao. Ng'ombe wale waliibiwa, naambia walikuwa wa ng'ombe 5. Ng'ombe wale tafadhalini kwa haraka waweze kurudishwa, na security ya sub county wafanye kazi na washirikiane na ile security ya trust, hakikishe wale walichukua ng'ombe warudishe ng'ombe ya wenyewe kwa mali itakana iwe. Na mambo ya kuvamia atukwenda kule malisho isifanyike tena, iishe inakome. Na wale ng'ombe na wenye wamepeleka ng'ombe hao kule kwa kimabafu, kuanzia leo wale ng'ombe watolewe mara moja. Na tumeelewana ya kwamba wale ambao walikuwa wamefunja sheria itachukua mkondo wake, na pia wananchi wamesema ya kwamba hawatarudia kufanya kosa hilo, na panapo wazee hapaharibiki neno. Tugithi na mbere aikari kuma kaunti cia rũgongo rwa bũrũri nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega makĩũria mahũrwo njeki mũbango-inĩ wa marĩhi marĩa mamũkagĩra ta ũteithio, kuona atĩ maya gũkundera ona makĩria amu rĩu kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo kĩrahũthĩka gũteithĩrĩria mabũrũri mangĩ marĩa magũmĩirwo nĩ ngũĩ. Maikĩtie ihoya rĩrĩ kuona atĩ nginyagia rĩu matirĩ mahota gũcokereria mĩtũrĩre yao thutha wayo gũtharĩkĩrwo nĩ riũa inene na mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩrĩgĩte kura gũkũ bũrũri-inĩ. Mwĩhoko wa kĩgĩna gĩa ũteithio kĩrĩa kĩrerĩgĩrĩirwo kũguna bamĩrĩ itanyĩire 3,600 kuma kaunti cia Wajir, Marsabit, Mandera na Turkana rĩu gũthiĩte na mbere gũkundera. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩ gũthũka kwa rĩera rĩa wonjoria hamwe na ngũĩ iria igũmĩire mabũrũri ma Sudan ya mũhuro, Ukraine, Russia, Gaza na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩrarongoria kũheana ũteithio kũrĩ kaunti iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene na ica ikuhĩ hathara ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ mbura ya mũiyũro, kĩaya ona gũkundera makĩria kuona
kuona ati no kio gitanyitwo kuheanwo kuri mabũrũri maria mangĩ magomeirwo nĩ ngũĩ thĩinĩ wa thĩ. Na kulikuwa na wakati wa baada ya jirani, kulikuwa na mvua kubwa iliweza kunyesha na tulikuwa na flood kubwa iliweza kuharibu barabara, ili cut off hii Manyata kutoka center ya barabara. Wale walikuwa wanaenda kwa hospitali kwa basic needs kama chakula ndio walikuwa wanaenda hapo town na barabara. Sasa waliweza kukatizwa kabisa, wakaweka kando. Afitha munene wa ruhonge ruria ruheanaga mbeca ici kuri ruhonge rwa gutangikira mogwati rwa urumwe wa kimabũrũri-inĩ ruo SND ni atariirie ati thengia wa icigo ici kwamũkĩra mbura nene mitangiko ya aikari ndeigana guthira kuona ati no mahiũ manini mahotire gwĩtiria riũa inene hau kabere na harĩ na bata wa thirikari hamwe na andũ angĩ a wendi mwega kũmarora na ritho rĩa tha. We are still appealing to different supporters, to different wishes, to many traditional funders which used to support us. And our message is just one. In as much as it has rained and in as much as water is available, that's not sufficient. There is a still pressing need, and there is need for them to continue supporting the communities because we are not yet out of the woods. Aikari aya arĩa mamũkagĩra ciringi 3,000 nĩ andũ matanyĩire 22,100 rĩa 98 kuma mĩciĩ 3,603 rĩu nĩ marahoya thirikari na andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra mũbango ũrĩa kuona atĩ nĩguo makoragwo mehokete. Wanaweza lala bila kula chochote. Sasa kupata chakula ni shida kwa sababu huku kufika chakula penyewe ni shida. Na zenye zimefika zote pesa bei yake ni mingi sana. Ng'ombe imeenda, mbuzi imeenda, ngamia mwenye yako yote imeenda, isipokuwa Mungu na SND atukweko hapa ambalo tukiogonjeka pia hatuna hospitali, hatuna dawa kwa hiyo hospitali, na hata hatuna manasi. Manasi ndio shida kwanza, hatuna kitu wa kwanza. Tukiogonjeka saa hii tuko na homa, tuko na red high, hata imetufika hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa hiyo moja yao, nilipona hata saa hii ile niko bado nisisikii. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mũhĩa Wanyoike. Thengio Mũhĩa Wanyoike nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ matetetie abitha a kũgitĩra mũtitũ mwena ũcio makiuga marenda gwaka rũgiri rwa mũtitũ makĩhũthĩra gĩthũri na ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na wendi wa aikari. Morĩtie thirikari kũrũgamia wĩra ũcio magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ ya rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley Anthony Musyoka. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa hi na hi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩiyo ya rũgongo, aikari aya no morotete mũndũ ũrĩa wahetwo kandrathi ya gwaka rũgiri mũtitũ-inĩ wa Kesap makiuga nĩ areka mũgarũ na ũrĩa maiguithanĩirie. Tufunge, hatujakata. Na mbesema raia wako na 16 user right. 17. Ate number 1 grazing, number 2 kuni, number 3. Lakini atebe hii saa hizi venye forest iko wazi, rights ngapi iko ile na enjoy na wananchi? Bwana Musyoka, tunajua kwamba uko Embabut watu wale Great Forest wakapewa pesa kwamba watoke, swali lipo na serikali. Mbona usiende kuanzia mahali penye watu washapewa pesa na wachatoka, lakini nataka kuja kampeni mahali penye hakuna kelele hata kidogo. Nake munene wa watho Justin Muturi augite thirikari nĩ ĩkĩrĩire kũnyitanĩra na arĩa monanĩtie matanya ma ũkũria wa mĩtĩ matũũra-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkinya mwaka wa 2032. Arĩtio hĩndĩ ya ũnyitanĩri na mũingĩ wa Konabaridi gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya ithũĩro mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũrũmbũiya wa mĩtĩ ĩno morĩtie thirikari kuhingia kĩranĩro gĩa kũgũra mĩũngũrwa natharĩ-inĩ ciao arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahũra njeki. We get the nurseries but tunakosa watu wa kununua hizo miti. Kwa hivyo tutaomba kwamba serikali iweze kuweka into practice whatever they say. If we have those nurseries at each ward, at least when there's an event, they consider wale ambao localities wa pale waweze kuwauzia zile miti. Miti zisitoke kule nje kuja kupandwa within the localities ambao tunaishi. Vijana wengi wenye wako kwa hii kazi wenye waliselektiwa and wengi walikuwa kwa mihadarati
drugs and substances, but sasa wametoka. Sasa ni kazi wanafanya. And for sure tunasema asante sana kwa Bwana AG na ofisi yake kwa boost yenye wametupiga. Sasa hii at least tunaweza at least tuko na pesa at least ya kujifaidi nayo. Tumeacha kuwa idlers home. The 500 that we have used to replant, the ones that have dried, have all been supplied to us by the local community. It's been a very great collaboration between the state law office and Kenya Forest Service as well as the local community. The factory also helped us do part of the spot weeding in some of the areas. But as you can see, we've also supplied our 2 drums and we're doing piping to ensure that even when there are no rains, we will continue watering the trees. Joshua Mwangi niwe muhotani wa kimanjika gya shiringi 250 muthako-ini wa Shikisha Mili na Euros. Mwangi uria ni murimi kuma Makongeni Thika county-ini ya Kiambu arathakire na shiringi 49 akigithia betikaini 5 na kwihotanira mbeca ici iria bangite kuhuthira kwigithia thiini wa biashara. Muthako-ini uyu wa Shikisha Mili na Euros no wihotanire shiringi 50 o muthenya, 250 o kiumia, na oho no wihotanira shiringi milioni 1 bitika cia euro igitirihwo. Ici ndarike kuruta icunjĩ gĩa 10 niho ngucoka riu bange uria ngwika na mbia icio ingĩ biashara. Wewe wĩ mũciĩ ũtathakĩte ndũgakue ngoro nĩ tondũ mbia ici nĩ ciama, na ndakwĩra rĩngĩ hena 50 o muthenya, hena 250 o kiumia, na hena milioni 1 yũkĩte kuma ũmũthĩ nĩ marathaka na rũciũ nĩgetha tũthiĩ final. Wahota kũrĩa 200, 250, ona kana tũrĩe milioni 1 ona egeria, ndũgakue ngoro. Gatho cia mwanya ni guikara mitambo-ini riu tukorwo tukimurika kuria iharo-ini na kuo kuhuana atia. Mathako ma coach gikiro-ini gia CAF D maraingira thiku ya keri umuthi kiharo-ini kia Moi Stadium county-ini ya Embu kuria makiria ma arutani 30 maranyita itemi. Mathako maya mararuguririo muthenya waira ni unyitaniri wa county ya Embu kuitukira minister wa mathako rungu rwa CC wa mathako Jane Waroga na muikaririgiti wa kiama kia FKF county-ini Charles Jage. Itanya ria mathako maya ni kugacirithia makiria rigiria gikiro kia thi na iria ikoretwo igumirwo ni wagi wa makoch mari na umenyo wa wira wao. Wazo nzuri kwa kuwa hiki ndicho kimweke kikosa katika soka, kwa sababu tunapozungumzia tunapotaka kukuza soka mashinani pasi kuwa na wale ambao ni wakufunzi ambao wamesomea na wamehitimu, sio kwa tunafanya kazi ya bure. Maana yake yule mchezaji ambaye anaibuka na hajapata kocha ambaye anaelewa anachokifanya itakuwa ni kuna shinda. Na kwa hivyo tunapopata jambo kama hili itakuwa inatupiga jaki sana. Right now we don't have enough women to play because there are no skills. Actually I thank this federation for bringing this thing at Embu so that we can have enough skills to equip these pupils and the women so that our Embu county can go high. Nacio timu cia mbeũ njĩthĩ iria irĩ na itanya rĩa gũkuranio mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irĩ na mweke wa kwĩyandĩkithia thutha wa ihinda kuongererwo nginyagia tarĩki 15 mweri ũyũ. Ngucanio ici na iria irahurirwo mwaki wikendi hĩtũku igayanĩtio ikĩro-inĩ cia airĩtu na anake matahĩtũkĩtie mĩaka 13, 15 o hamwe na 17 igithakĩrwo kaunti-inĩ cia Mombasa, Kisumu, Nakuru, Kakamega, Turkana o hamwe na Nairobi kũrĩa kũrĩ na timu makĩria. Gũkinyĩria rĩu timu 200 nĩcio ciandĩkithĩtie itanya inene arĩ ũkũria wa taranda. Kitu poa sana kwa sababu unapata time kama saa hii watoto wakitoka church wanaendanga mambo mingi mtaani na wanakosa kucheza ball. Kama wana league ziko well organized na league kama FKF watu wakisikia wanacheza FKF wanakuwa na hiyo morale ya kucheza ball. So kitu kingine hapa ndio talent inaanza kwa ground
na tunashukuru FKF kwa kuangalia hiyo talent yetu tunanecha hapa kwa hii ground. So tukiendelea hivyo, at least watu wakigrow kwa background fit wakicheza hizi ma games za watu wakiwa wadogo kwa ligi zetu za hizi kubwa kama Division 1, ma county nini zitakuwa na watu wanajua ball. Football is about grassroots. So I think with this we'll be able to see another Messi, another Ronaldo from the youths here. That's what we're trying to. Nayo timu ya bũrũri ya airĩtu mũthako-inĩ wa volleyball Malkia Strikers rĩu marenda a Kenya kwaga gũkua ngoro na gũte mwĩhoko nao rĩrĩ mahũndũkĩte bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Philippines kũrĩa maragĩire na mweke wa gũtungata ngucanio-inĩ cia Challenger Cup iria maratirihire marĩ a gatano. Czech Republic, Puerto Rico na Vietnam nio maracangararia mbĩtĩka-inĩ icio iria irahuthikaga ta wĩharĩrĩria wa hĩtahĩtano cia Olympic ikambĩrĩria tarĩki 26 mweri ũyũ mũciĩ-inĩ wa Paris, Faraja na gũtirihwo tarĩki 11 mweri wa kanana. Yeah, nice hit coming from Pamela. They're not done yet. We're so happy to be back. We thank God for the safe flight that we had today. And for the game that we had, the Challenger Cup, I think that one was an eye-opener match for us as we gear up for the Olympics. And we are going to improve on the best performance that we did, and we are going to try our best so that we can give a competitive competition. And we promise the Kenyans that all shall be well with us. Na hau mwiroreri ni atukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri cocokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku o hamwe nani othe mwakorwo mugitwandikira nenda-ini citu cia ukinyaniria tukamutambura o haria muri gakwendithiria miaraho miega tucemanie ciehanda thaa 10 ngikurehera matemo njitao Kate Muthoni.